mũrata wakwa tumĩte kũraihu na mbere yanyu rekei ndĩmwĩre nĩ areka wega. Ngai akũrathime. Thank you. Ngai akũrathime nawe. Nĩ ũndũ wa gũka kuona andũ aya. Thank you. Thank you. Oh, kĩũrio atĩa atĩa kana Mũgĩkũyũ ndoya moko makĩrĩ na igũrũ njuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ nawe. Hai bariki kĩa Aya Waruinge reke ngwĩre tumia yorona na thuri yorona matigari manjirogi bariki kĩa ndĩarĩ mũgĩ wa kũmenya karenge wanjĩrire karagagwo na rũgĩo kaikikĩa thuri yorona na tumia yorona miaka mũgwanja manyani bariki kĩa ndĩarĩ wa kũmenya karenge wanjĩrire karagagwo na rũgĩo bariki kĩa makerũĩra wĩyathi makerũĩra wĩyathi egwata hĩndĩ ya marĩ manyani gũtirĩ ciana ciaciarirwo bariki kĩa njĩrire karagagwo na rũgĩo Waruinge nĩ irigithathi ũyitũ gwĩciarĩra na nĩ ithuĩ twamũrerire bariki kĩa ndĩarĩ mũgĩ wa kũmenya karenge wanjĩrire karagagwo na rũgĩo bariki kĩa. Thank you. Tugacoka tũkenete rũgendo rwitũ rũrarĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rũrarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka gĩtheri kĩa roko inyanya kĩarugĩtwo na ndiramu na nyũngũ ithatũ cia Ũgĩkũyũ tungatigĩtu marĩgu na nyũngũ ithatũ cia Ũgĩkũyũ tungatigĩtu marĩgu twathiathia hanini tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩ gekuga mbuĩ njenerũ akiuga kaugithanio na njirũngi karekwe kaugithanio na njirũngi mwĩtiarĩ kũmaugithania abarũgamĩra hanini mwĩtiarĩ kauga mbuĩ kaugithanio na kĩ mwĩtiarĩ tondũ nĩ tũrorete handũ haretagwo kahĩndĩ merũka-rĩ nĩ mũrona ũguo tũrorete ha kahĩndĩ merũka nĩ mũreneanire nĩ mũrekire atĩa tondũ athuri nĩ maumire boi mũgĩthiĩ kũrĩa ngwacĩ na makoro athuri nĩ mekire atĩa magĩthiĩ kũrĩa kĩ magĩtiga kĩrĩra magĩthiĩ kũrĩa ngwacĩ na makoro rĩu nĩ mũrakĩona harĩa mũkũrorio tiga ũrĩa mwakayaga mũkũhinywo twathiathia hanini tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩ gekuga mbu njenerũ akiuga kareko kaugithanio na njirũngi njenerũ akiuga kareko kaugithanio na njirũngi mwĩtiarĩ kaugithanio na njirũngi karĩa gekuga mbu karĩa gekũgambia ng'we rekei ndĩmwĩre mũtiarĩ akĩgu nĩkĩo mwerirwo nĩ mũgĩ aca
Mogekoyo. Aca. Nĩ mũgĩ. Aca. Aca. Oja mũtiĩ kamũtarĩ. Kamwarereirwo kwĩ na gũkũ kabi. Mũrĩ agwaci-inĩ. Nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ. Tondũ ndarĩ rũrĩra. Nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ. Tondũ ũyũ ndarĩ kĩ? No we nĩ ũrĩ? Jigua ĩ matũ. Jigua ĩ matũ. Nayo ndindĩko ĩkĩ? Na mũkĩmenyi amenyaga ikĩkaga atĩa? Ikĩario. Na kũrigwo? O ikĩario. O ikĩario. O gũgĩtũnganagia ngũkĩra ĩrĩrĩ. Mũtĩ ũrĩa wa mũtarakwa rĩ. Nĩkĩ ũtanatemwo? Na mũtĩ wa mũtarakwa nĩ ũrĩkũ? Na nĩkĩ ataneka atĩa? Akauga atĩrĩrĩ. Tũgĩthiĩ gũtema rĩ. Kũraumĩrire ngati na hau kĩraumĩrire gĩtagwo atĩa? Kanyamũ karĩa kĩmũting'oe mũrehu gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo kamũcoroge. Kamũcoroge. Karaumĩrire kamũcoroge ĩ. Tũrateng'era na hau gũkahĩta tũgĩcoka rĩ. Tũrakora mũtĩ rĩ. Nĩ ũgũire. Hallelujah. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ugai nĩ ndĩmwendete mũno. Inyuĩ nĩ mũnyendete. No ũyũ ndanyeri. Ũyũ endete mba. Ũyũ. Nĩ yani mau ciana kũrĩa rũndĩani ahũrirwo. Akĩhũrwo gũkũ magũrũ akĩhũrwo moko akĩhũrwo nginya ngato. Rĩu onaga mũndũ wothe ageciria kũhũra. Onaga mũndũ wothe akona thũ. Rekei ndĩmwĩre. Mwainũka mũciĩ rĩ. Mwainũka kĩ? Kiugo kĩrĩa mũgũkorwo mũgĩka. Mũkaĩre bũrũri ũyũ. Mũũrĩrĩre mũno. Nuona mũndũ ũrĩa wamũhũrire nĩ aroka. Nĩ aroka. Oka gwĩka atĩa? Harĩa gĩkundo kĩrĩa akundĩkĩte rĩ. Nĩ gĩkundũku. Nĩguo maramenye nĩ gĩkire atĩa? Nĩ gĩkundũku. Ndũmoka gũkĩgatha. Gĩcoke ũrĩa kĩa? Nwanyita. Gĩkundo nĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ gĩkundũkĩte. Rĩu moka gwĩka atĩa? Kũgatha gũkĩnyitia gĩikare ũrĩa matigĩte. No ndĩroka kuga atĩrĩrĩ. Ngoka kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩraigua nĩ ndĩraririkana andũ aitũ nĩ mamũhĩtĩirie na nĩ ndoka kuga nĩ pole sana. Tondũ andũ aitũ kũrĩa nyumĩte nĩ mamũhĩtĩirie na nĩ tũiguĩte gĩkayo na tũkaigua ũru mũno tondũ nĩ mamũhĩtĩirie. Rĩu na haha thutha aramĩra atĩrĩrĩ. Funga. Kehingia jinga ya maitho. Funga mzuri. Naigua. Mũtigakenio nĩ kĩro ta kĩ? Mũtigakenio nĩ kĩro ta nyoni. Bado mũrĩ ona hinya na igũrũ nĩ mũraiguo. Mũrungu arĩ kũrĩa igũrũ rĩ. Nĩ aroka atĩa? Mũrungu tũmwĩtaga mũrungu. Tũkamwĩta kĩ? Ihiga rĩrĩ thai. Tũkamwĩta kĩ? Mwene nyaga. Tũkamwĩta kĩ? Ngai. Tũkamwĩta kĩ? Wakire wetĩkire gwĩtwo mũthai. Etagwo mũrungu tondũ nĩ ekĩte atĩa? Tondũ nĩ atũrungumĩte. Twĩ rungu rwake. Yera mũtakĩoĩ Gĩkũyũ tondũ nĩ mwagĩikarire taũni mũkĩriganĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Etagwo mũrungu tondũ nĩ ekĩte atĩa? Nĩ atũrungumĩte. Etagwo ihiga rĩrĩ thai tondũ nĩwe thayũ. Tondũ ihiga rĩa mbura rĩrĩ rĩaitĩka rĩa gũthamu rĩrĩ rĩatema mũndũ. Nĩkĩo etagwo ihiga rĩrĩ kĩ? Rĩrĩ thayũ. Mwathani agocwo. Agetwo mwene nyaga tondũ nĩ ũheaga nyamũ cia gĩthaka kĩ? Kana nĩ mũrĩ mwathi gũcituĩra mahuti? Mũrĩ mwathi gũcituĩra mahuti? Mũrĩ mwathi gũcihũrĩra nguo? Ũrĩ wa mĩkora ĩna gĩko? Na ũgĩaga gĩko nĩkĩ na wĩna hakiri? Ũgĩaga gĩko nĩkĩ? Kataugire icio ithere cithambagio no tondũ nĩ irĩ Ngai wao wĩtagwo mwene nyaga. Ũciheaga gĩa kũrĩa, ũciheaga tũmaĩ,
Wagatuhe cia kunyua maundu mothe makagirira. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. No cio niwe Ngai witũ. Agetwo mũmbi wa igũrũ na thĩ. Tondũ niwe wekire atia? Niwe wombire igũrũ na thĩ. Nikio ari mũmbi. Hallelujah. Thai. Amen. Nikio ari ki mũmbi. Tondũ niwe wombire igũrũ na akĩũmba thĩ, agĩkũmba na agĩthondeka indo ici ciothe ci gũkũ cithondeketwo na mũhiananĩre wake. Amen. Riu ũngĩkorwo Ngai waku nĩ mũmbi rĩ, Ngai waku nĩ mũgai, tondũ etagwo Ngai tondũ nĩ mũgai rĩ, agetwo ihiga rĩrĩ thai tondũ nĩ arĩ thayũ rĩ, agetwo mwene nyaga tondũ nĩ arĩithagia nyamũ cia gĩthaka na cigaikara wega cigemete rĩ, ahoteirwo kũ? No akĩhotirwo nĩkĩ? Ngai waku rĩ, ahoteirwo kũ? Rĩrĩa tũkahotana, nĩwe ũkahotana. Na tũngĩkahotwo rĩ, no tũngĩkahotana rĩ, tũtikeyambararia, ĩndĩ nĩ tũgoka mbere yaku, tũgwakĩre kĩgongona na tuge nĩ thengio. Njĩra ũmwe wathire wekire ũguo, inyuĩ mwĩ haha. Njĩra ũmwe wekire ũguo, mugaga tũrĩ nyakua. Sisi tulinyakua, tulikuwa kwa msitu, tukatoka msitu, tukanyakua, tukatoa mpepero. Mwanyakuire mwenau? Mwanyakuire mwenau? Nĩ hinya ũrĩkũ warĩ naguo nĩgetha ũnyakue? Nĩ hinya ũrĩkũ mwarĩ naguo nĩgetha ũnyakue? Tigana kĩbandĩ wĩna mĩaka igana. Mirongo 75. Wĩna igana? Wĩna 90? Ikara harĩa, thi harĩa. Rĩu rĩ, no wĩngĩ wĩna mĩaka igana? Wa mĩaka? Ũcio ũrathiĩ na kũu? We ũrathiĩ? Hi. Tauga hi. Hi. Uga hi. Hi. Uga Oh. Wĩna mĩaka igana? Kuneka wandi gakwa thome. Ndĩtarire. No niĩ gwĩtarĩra ũhoro wa kumenya mĩaka rĩ, ona tũkĩgimara rĩ, gũtiarĩ ũhoro ta ũcio. Ta nengera kĩbandĩ gĩaku. Kĩandĩkĩtwo 19 kĩ? Rehe kĩbandĩ. Rehe kĩbandĩ. Mĩaka 90 nĩ ndanina. Nĩguo? He mũndũrũme wĩ haha wĩna mĩaka igana rĩmwe. Mũndũrũme wĩna mĩaka igana rĩmwe. Ikara harĩa. Ufikishe? Kuingia 100. Ndio kae pale. Mwanaume mwingine miaka 100 ama 99. Arome kamwathirire 92. Simameni nyinyi wawili. 92 simameni. Wewe ngapi? Yako ni ngapi? 92. Amuka kuja. Naite 92. Yes. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Kuja kijana, kuja. Ni kijana. Kijana. Kaeni hapa nyuma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Umetosha sasa. Umetosha hii. Don kuja ufungue hapa. Chairman. Gedumule. Yeah.
Thia hanini tugikora ka muthuri kakiuga nige kugabuwe jenero akiuga kareko kauge kaugithanio na jirogi jenero akiuga kareko kauge kaugithanio na jirogi getheri kiaro koteni kiarugitwo na ndiramu na nyongo igere cia ugikuyu itungati getu maregu umuthi uria regu haria tungati no nginya cieke atia situmeregu na ng'ondu ikore kwite general akiuga ndikahutio to ne gutwikira thahu neguo mwathani agocwo ni wahaha ucio ri ni kwena tarona murehei haha anaka kigatwike gakwa umuthi gaka ni ndinyitagirira nituguo ndĩnyitagĩrĩra nĩngona kũnyita rĩu ndona aranyitwo nĩ mũirĩtu ũrĩa ta mana utakĩrĩa magũtotia tarĩ gũtotia aratotia nĩtuguo ndĩnyitagĩrĩra ta tũtũ ũguo. Haleluya, haleluya. Ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ na sikilizeni sasa, kadi ya NSSF iwe ni ũrĩ? Kadi ya gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũrĩ? Iwe ni ũrĩ? We ni ũrĩ? Kadi ya gũthiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ũrĩ? Iwe aya matire ũrĩa ũtarĩ ayandĩkithie nĩ ngũmũcarĩria kadi ya nĩ ngũmũrĩhĩra. Nĩ gwĩka atĩa nigetha mwĩtĩkĩre gũtuĩka atumia kĩ o mũndũ kĩ kamũrengeti wathi wehumbĩra ũguo kaigwo korugarĩ no igũrũ kahewa chocho ndĩrenda gũkoya rĩrĩ kabulangeti no ndagia girlfriend humbĩrwo. Amen. Uchai kabisa. Amen. Ni chai kabisa. Amen. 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 Jikilia de. Gayate merejera. Dadimo. Ndio kuona yo atheka nginya mera igego. Na ndireko munyokete. Mirango yothe ingurwo. Amen. Hallelujah. Ona uyu nake ekagwa ringi. Yes, thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Ndamukira kirathimo kiu. Tutigane na cie. Tutigane na indo. Oi gayarohi gora jira ciothe miene na kunene na gukuhi ciuke na gaida kana mutiganirie. Amen. Amuhe maisha manene marefu. Amen. Ni tondu niwe urathimaga. Amen. Mwathani agocwo ndamuhoera maisha manene Ngai aturi amurathimaga uguo muririkanite akuru ona nywe Ngai akamukinyaniria kirithimo mugakinyia na mukajukia ciothe Ngai. Amen. Matuko maingi Ngai amuongerere o toguo na ithuĩ mũraturora Ngai ndakamũtiganĩria na mũngĩgakorwo ndagetĩkĩra mũtiganĩrio muoneruo no akamuruta nĩ tondũ ũcio no ya Alpha na Omega
nena hinya wa irathimo mwathani agocwo Amen. kinene muno na twavokera tukiraga mwathani onake mucokeria aria murutite nyingi na hatikanage kinandu kiu kiyuragiririo maita na maita na inye mukona gia gutamburukia moko mwathani agocwo irathimo maita matangigereka ni tondu wa kuririkana atumia akuru ona athuri iongererwo icoke ingi o taikio thengio muno makiria rathimo ni Ngai no heo matuko maingi. Amen. Njira ĩrĩa ũrĩgeraga yothe ĩgakorwo ndĩrĩ na marima ndĩrĩ na mĩhĩngĩco ũgathiĩ ũkinyĩte waringaringa ũkahingũrĩrwo waria ũkaiguo. Amen. Mimi nataka kwako useke uone wachukuru uone vitukuu. Kama mimi unaniona hapa na kusaona kitukuu ya msichana. Mimi nilichasia Kenyatta utamatuni kama napata uhuru. Mimi ni mzee kijana. Nataka kwako kubarikiwa kabisa. Mimi saida na kuchanga hapa kwako naenda kama na pepa. Nataka ubarikiwe kabisa. Mimi naitwa Esther, mimi ni mkulia. Na kaka. Ka baby. Ka heart. Alia. Na kwalima We mukamba kebindio. No arathima. We dawa. Ni no jure Ngai wa muoyo akotorie na agotorie na kiregiriro. Amen. Ni undu hau tukinyite. Amen. Ne Ngai gukwamura. Amen. Na Ngai muthenya uria kwamurire ni ari muthenya uria utuite. Amen. Ate Plazza Waruinge akona busu yake itakuwa nyuma wake. Amen. Na busu yake ndio hii. Hii ndio busu yake. Hii ndio busu yake. Mungu akubariki na bariki nyumba yako na nyumba ya baba yako. Amen. Makofi. We kabebi. Ngai nĩ mwega. Amen. Nĩ ndahoya Ngai na ndahoera Waruinge. Ũguo ahota kuona tũirĩtu twake. Nĩ amenya arĩ na tũrigicathi twake. Niĩ na ngauga Ngai agũtemere njĩra na agwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tambura. Yes. Wena. Niĩ no njugire Ngai akuongerere thikũ nyingĩ kũrĩ iria we nacio. Nĩ ũndũ ũgĩe na njũkũrũ ingĩ ikuonage. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte mũtheru wa gũtungata nginya arĩa akũrũ magacoka airĩtu. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩra ongererwo matukũ maingĩ mũno. Ũcokia ndĩrauga Ngai ũcio tũraga muoyo ũcio wonaga kũrĩa hiũhire nĩwe ugĩte guoko kũrĩa gũtambũrũkagia nĩ wega ũrorathimwo nginya nyũmba yanyu nginya ciana ciaku Ngai nginya nyũmba yaku Ngai aromĩtũria mĩrũgamĩtie nake mũcukani mwĩkinaĩ arohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nguga Ngai akũrathime na aramagie mũhaka. Amen. Noiga atĩrĩrĩ, Ngai agwĩke wega na akuongerere na ũrũgamie wega na ndũkanatige andũ aku ũnganie hamwe ũikare nao na akuongerere. Thank you. Niĩ ndarĩ mũici. Niĩ mũrona ha ndarĩ mũici wa bunduki na ndarĩ mũici wa kũhũra andũ ngeta. Nĩ ndatwarĩire mami witũ mbeca 50,000. Mami anjũririe mbeca ici urutĩte kũ? Nĩ anjĩrire nyita mbeca ciaku cokia ndigũcienda. Tondũ nĩ erĩtwo nĩ njiaga akĩria niĩ ndikũrĩa mbeca cia ũici. Reke ngwe nĩ ng'aragu. Nwanyita ũmũthĩ ahoeire mami witũ ahoeire ngĩtiga ũici ngĩhonoka. Mũici ũcio warĩ mũici hingo ĩyo nĩ ũrakũhe mũrengeti. Mũici ũcio wakũrĩ mũici hingo ĩyo nĩ ũrakũhe kamutu. Mũici ũcio warĩ mũndũ mũru piũ no ũtũmĩte rĩu wĩ haha ũguo. Korwo nĩ andekereirie thiĩ na mbere na kũiya nĩ ingĩrĩ muoyo. Rekei tũrathime tũtige kũrĩa indo icio. Mũirĩtu waku nĩ ũramenya wega ndathiaga wĩra
muthenya athiaga wira wa utuku rucini niguo muonaga hau na twana agakurehera 2,000 ate mamukioria na ugaciamukira na araire akendia mwiri araire gikatia na ugaciria wega ukaga mwari wakwa ri ne murathime mwari wakwa ri ne murathime no kiria araire agika murimu ucio kana maundu macio mothe eguka ikiria mwari wa nyina aikiria tucukuru aikiria andu othe ugakoraga mucio ucio wothe ni wa maraya matheri ginya wewe mukuru ugo ugekora no aje kuhura maraya maito mutaro yo ni uri kuithia ugithie ku uri kuithia ugithie ku te maito mutaro nyo kwenda guthikwo mutaro no uri kuithia ugithie ku deda tiriri mutu uyu urona haha na bebe ici na kanyamũ karia ke haha ri ni hari andu marandeithĩrĩirie atumia acio murona na angĩ nginya meruraya ndirenda mutumia umwe anyite microphone warie kirathimo iguru indo ici ucio uria mweru haria ucio tumite ngiri ciake 2 hari mundu tumite ngiri 1 atumia hari mundu rutite ngiri ciake 5 aria kirathimo maririe kirathimo wega baba haria ciumite na aria matwitiirie Ngai umarathime turoiga ciume kunene Amerika na kuria kungi kunene biu baba ndukana matiganirie twametiria kirathimo mihuko yao cokie maradufu umeiyurererie na ndikanage haria maigaga nginya ciana cio nginya ciari Ngai witu ndukanariganirwo nio twametiria kirathimo twametiria maica manene o toguo maraturirikana ithuĩ wa cucu ona baba ndukanariganirwo nio na mbere tutura nyũmba-inĩ ya Ngai tugocaga rĩtwa rĩaku gatũrũme tondu rĩna hinya nĩ atũikũrũkagĩria hinya mwerũ mwathani agocwo nĩ twakihoya na toigo na pastor Waruinge onake ona arĩa angĩ ti itherũ mamũikĩrie matikanage na ndukana matiganirie baba na mangĩgakorwo thĩna-inĩ ndũkamatiganĩria nĩ ũkamaruta ithe witũ nĩ wega mũtheru wa theru Ngai ũhingagia irĩkanĩro baba twĩha tũkĩgoca ona ningĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tukiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo ngumo no gocirwo gũcokerera na sifa na shukurani kurudie Mungu wangu asante utujaze Roho Mtakatifu baba utuongoze wase na hali tulikuja na tukabadilikiwa Mungu siku zote uongeze ingine na ingine baba asante tunashukuru jina lako tunanena wewe ni Alfa na Omega na kimbilio letu ni wewe baba tunaulizaga msaada wetu natoka wapi tukaangalia upande tuone mlimani Mungu lakini wakati tunaangalia juu maso yetu tukaona msaada wetu tukaona wale wa Samaria wema unoigusa baba wetu nao makanyorosa mkono wao mafariki na umarudishie mingi na mingi baba asante jina lako litukuzwe baba ufalme wako uje na utupe riziki letu na utusemee makosa yetu kama si tunasemea wale manatukosea utuokoe kwa ile mwovu wako ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa chukua hiyo microphone tupatie baba mmoja. Pokea lisa Isa asante Mungu baba tunakushukuru na kukupa sifa na shukrani baba na kubarikisha mahali tuiko kila siku wakati tunakuja baba tuna maombi ya baraka kubwa kutoka Amerika na mbali baba wetu padine umarudishe mingi na mingi mahali ilitoka baba
Hallelujah. Hallelujah. Isa. Isa. Pokea tuongezee glory. Nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu ukatujaza. Tuko waombaji, tuko watu na neno tunaweka ndani ya roho zetu Baba. Asante na kuwasiba sote Mungu wangu. Amen. Amen. Tafuta mzee mmoja hapo. Ni mzee mgani atatuombea? Mzee mwingine mwenye anajua kuomba. Watoto wa nani? Wale wako kung'abu. Wamepotelea kwa madawa. Wengine wamepotelea kwa pombe, wengine wanalala nje hawana nyumba, wengine wamekamatwa na polisi kwa sababu ya mambo tofauti. Ombea hawa watoto. Usiombee watu wengine, uombee watoto hao. Mungu awabariki. Mungu Baba Mwenyezi, wakati huu ni wakati wa kuombea watoto wapate kufunukiwa kwa sababu masikio yao haisikii. Baba, tunaomba wale wako ng'ambo na wale wako hapa kwetu, wale wanapotelea kwa pombe, wale wanapotelea kwa madawa. Mungu, fungua masikio yao na macho yao waone kule wanaelekea. Baba, tunakuomba utoe masikio, wafungue macho yao na masikio yao ili warudi kwa njia takatifu ili wapate kutengeneza nchi yetu. Kumbuka wazee wale wako kwa manyumba na hata wale wako hapa ili waombee hawa watoto ili watoto wakumbuke. Na Baba, tena wale nao wako Amerika na kila pahali wanatukumbuka pahali walipotoka, wakatoa kitu kidogo ya kuwasaidia wakongwe. Uwabariki Mungu, tunakuomba utusikie. Amen. Amen. Pigeni Yesu makofi. Sasa you can distribute. Wapatieni, kila mpatie yake. Anza hapa. Wewe anza hapa. Sayala. Yeah. Karatasi ya kwenda hospitali. Utaandikwa, Karo atakuandika. Karo atachukua namba zako zote, muandike na kitambulisho yako, nitakutafutia kadi ya NSSF. Nyinyi wote wale mtu mwenye ana hiyo kadi ya NSSF, si ndio? Kila mtu apate. Kila mtu apate. Kila mtu atapata. Ndio unaenda hospitali. Urathime ciana ici nicio ciaruta wĩra ũyũ wothe nĩguo na ũrathime nyũmba ĩno. Atumia mwanĩrĩrie kĩrathimo ũguo na wathuri tuoe moko na igũrũ. Yes, kamukamenya gwĩta Ngai rĩ. Haya, tũthiĩ na mbere. Mũrega nyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mũrega rĩngĩ.
niä ndätagwo John Mũriũki Kĩnyua na njikaraga Kayole Soweto. Nĩ ngenete mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ, nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhotithia. Mbere nĩ kwaria na Ngai. Baba witũ wĩ matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, wonana waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ gũkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa gĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo citũ cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩragia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuhonokia ũtuhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai Baba witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere yaku Mwathani witũ, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩ gũkũ nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Baba witũ. Nĩtũgũcokeria ngatho Baba, na mbere ya ngatho ciothe Mwathani witũ, tũkũherere Mwathani witũ, tondũ nĩ ndũĩ Baba, nĩ tũkwĩhagia Baba, tũkwĩhagia ona tũtakũmenya, tũkwĩhagia na gũtarania, tũkwĩhagia na gwĩciria. Mwathani twĩgue tha ũtware mahĩtia maitũ, na rĩu Mwathani tũgũcokerie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba witũ, gũkorwo twĩ gũkũ Baba witũ, ũtũhotithĩtie Baba gũtũrorongania nyũmba ĩno yaku Baba. Nĩ ngatho nyingĩ mũno itangĩtarĩka Baba witũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gĩa kũnyua, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwĩhumba, nĩ ngatho Baba nĩ ũndũ wa thayũ Baba ũrĩa ũtũhete. Ũgatũhe thayũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Nairobi, ũgatũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũgatũhe Baba nginya thayũ thĩinĩ wa atongoria aitũ Baba witũ. Nĩkĩo tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wothe, kuma ũrĩa mũnene Baba witũ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire bũrũri witũ, gũcokerera ũrĩa mũcokereire na arĩa othe Baba marutithanagia wĩra nao Baba. Ngatho icio ciothe Baba igũkinyĩre hamwe nao Baba witũ. Nĩ ngatho rĩngĩ Mwathani witũ tondũ nĩũtũhete ciana. Nĩ ngatho Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana Baba iria Baba ciana iria Baba watũhotithirie Baba gũkorwo nacio Baba witũ. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio, na tũhere Baba nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa ingĩkorwo ciĩkĩte Baba itakũmenya Mwathani witũ. O rĩngĩ Baba nĩ ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wothe handũ warũma, ona nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ, kuma ũrĩa mũnyitĩri wa kĩgongona gĩkĩ Apostle Nduru wa Waruinge Mwathani witũ. Nĩwĩkĩte wega nĩ kũmũhe ũhoti, nĩwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũmũhe hinya, nĩwĩkĩte hinya nĩ ũndũ wa kũmenyithania na agatũma tũmenyeke. Mwathani twoya Mwathani ngatho icio ciothe kumana na mahinda maya maitũ, twahoya macio manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na ithuĩ oyai moko tũrathime aciari aitũ. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa aciari aitũ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra na ithuĩ, ona gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na kĩrĩa tweciria tũmahe. Tũtinamũhe tondũ twĩna nyingĩ, tũtinamahe Baba nĩ nĩguo twĩganirie, twamahe Ngai tondũ nĩ aciari aitũ. Twamahe nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Twamahe Baba matikarare mena ng'aragu, matikanage gĩa kwĩhumba, ona ha gũkoma matikanage. Ngai ona magĩkorwo na mĩrimũ-rĩ, mĩrimũ yothe ĩgathenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndoria kĩrathimo kĩnene kũrĩ ciana ciao, ciana cia ciana ciao, nginya tũcũkũrũ na tũcũkũrũ twa tũcũkũrũ. Baba rathima tĩri wao, rathima harĩa hothe megũthiĩ, makiumagara na magĩcoka marathime. Baba kĩrĩa mekwĩhutĩrĩrie na moko mao marathime. Ona ithuĩ tũririkane ũrĩa ũrutĩte teni yake nĩ ũndũ wa mũcango ũyũ, nĩ ũndũ wa gũtũma atumia aya na athuri aya mone gĩa kũrĩa. Maririkane Jehova ũrĩa ũrutĩte ciringi 10 na ũrĩa ũrutĩte 1,000. Baba maririkane ũrĩa wanyita itemi gũkũ rĩa gũpaki ona rĩa kũrara gũkũ Ngai, makĩruta wĩra maruta ũtungata ũcio. Maririkane no ririkane nyũmba ciao, ririkana nginya mawĩra-inĩ mao, mabiacara-inĩ mao, na maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩka-rĩ, Jehova maririkane. Ona ni Baba ndirikana, ũkĩririkana ndungata ciaku, ririkana nyũmba ĩno Ngai, na ndũkanareke o mũthenya ona ũmwe ĩkaga gĩa kũrĩo. Nĩ ndakũhoya ũhe athuri makĩria ma 50,000, athuri na atumia makĩria ma 100,000, na ũhe Baba mũhuko wao na ikũmbĩ rĩao, harĩa mariũkaga makaruta makona gĩa kũrĩa Jehova.
uhe nginya gateri haria ingimakira, uhe nginya handu baba ingirugamia kigogona giaku ni undu wao. Na hitha tukakinyaniria uhoro ucio ri ni tukambararia moko maitu tuge uri Ngai munene, na tutikegana niwe tukagana, tutikeambararia niwe tukambararia. Baba hingo ciothe tugutura tugaga uri Ngai munene wa Ngai ciothe. Ni ritwa-ini ria Mũrũgũ Jesũ Kristo ndahoya na ndetikia. Amen. Nasikia vizuri, nimefurahia sana kuona malaika wa Mungu ametumwa kwa wazee, ametupatia chakula. Ukijua tu wakati huu hakuna chakula na ametupatia chakula. Mungu ambariki, hata nyinyi mbarikiwe nyinyi wote. Mungu amtendee mema. Asante. Abarikiwe sana. Abarikiwe na ongezewe nyingi. Pastor Dura Waruinge abarikiwe sana na Mungu amtendee mema. Amen. Ngukite guku ni undu wa kuka kuona apostle nundu ne gutwirite tuke guku na ne twaigua tukenete muno tondu ni atuhete irio cia kuria na cia gukua na nundu wa kumuhoera agie na hinya wa gutwethera no tumuhoere atwethagire kaingi na kaingi nigetha tugacoka gucokeria Ngai witu ngatho. Amen. Ni ndeiguite ndi mwega muno na ngaigua ngigaca Ngai ni undu wa kundanahira umuthi. Uguo umuthi no njugire ni gukirite na nyoni njega tondu ni nginyitio haha ni Ngai na ni ndona kiria ngugirite guku. Twaheo kamurigo ka mutu na tunyamu tungi tuingi twa kuria ta mucere ona mutu ona kindu kiria tuboco ni no njokirie ngatho kuri Apostle Dura ni undu hau akinyitio ni Ngai akahota gututeithia na akaruta mbeca ciake akahuthira ni undu witu ithuĩ athuri akũrũ. Ngoro yakwa ĩraigua na gĩkeno ni undu wa ũhoro ũcio. Thengiũ mũno. Asante. Tagwo Susan Wambui kuma Kiambio. Rĩu nĩ kamũrigo gaka rĩ no gwa ciana ciakwa na nĩ ũkĩũĩ mũtumia angĩthiĩ gwa ciana ciake no mũhaka akaraĩrwo akaheo kanyamũ karĩa karĩ nyũmba ĩyo nake agathiĩ gũtungatĩra ciana. Hakwa njiguĩte Ngai amarathime ameke maũndũ manene gũkĩra maya na arathime mĩciĩ yao na arathime ciana na ciana ithome wega. Majina naitwa Pastor Phyllis Mteti. Kristo ni Bwana. Mimi niko mchungaji pale Kiambio na mimi ndio ninaleta wazee mahali hapa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya Apostle Waruinge kwa ajili ya hii mradi. Washosho hakika wanapitia hali ngumu na kuna wakati hata wengine hawana watu wa kuwashughulikia.
So unapata shosho ako hapo anateseka, anashindwa atafanya nini. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya hii mradi, maana hakika kupitia hii mradi hawa washosho wameanza kuona mwangaza, na ndiposa tunaomba tu Mungu asaidie pia nao wakapate watu ambao watakuwa wanawakilisha wakiwa mahali, hata kama ni nyumbani, hata wameshindwa kuja, maana kuna wengi huko kiambio hawawezi wakatembea, so tunashindwa hata kuwalete. Kwa hivyo tukiwa hata na mwakilishi ambaye atakuwa anasimamia wazee, watakuwa wanafikiwa wakiwa huko katika manyumbani mwao. Kwa hivyo tutashukuru sana hata wakapate kuwa wanaleta hata chakula. Vile tu tulikuwa tunasikia mtumishi akisema, hata kama inawezekana tunakuwa na pale hata wanaletewa tu chakula huko badala ya kuwa wanashinda wanakuja. So ninashukuru sana, Mungu asidi kuwabariki wale ambao wamejitolea na kujinyima kwa ajili ya hawa kongwe pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle. Asante. Njĩtagwo Julia Wambui, gũkũ ngũkĩte nĩ ũndũ wa mũsaada wa irio iria Apostle Ndũra atwĩtĩire, na ndĩrera Ngai amũrathime na mwararamĩrie mĩhaka, na kũrĩa ciumĩte irio icio Ngai arathime andũ acio na mararamerie mĩhaka na mongerere irio nyingĩ, na Ndũra nake amwararamerie mĩhaka nĩ ũndũ wa kũririkana atumia akũrũ ta ithuĩ, na nĩ ngatho nene mũno na gĩtĩo kĩnene kĩrĩa twĩkĩte. Kwoguo na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩra mũsaada wa irio, nĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ na gĩa kũrĩa.